kunuka mwena ucio leo nandikitwo amuhoro meceba marahukire riria marateaga nyina iyo ruru rugitema na riu meceba muno makiria ndacuthia mwena uria ndirona wainaina wake kuma kuria kaunti-ini ya Kirinyaga eceba sana kuria igoti-ini mwena wa kaunti ya Mombasa ndegwa gathungo nake mwena ucio ni kwambite hema nigetha nake akorwo agitumenyithia uria maundu maragithie na mbere kuma kuria mwena wa gicua-ini no mbere nene tugukorwo tugithie mwe kwa imwe nginya kuria kaunti-ini ya Kirinyaga kuria tugokorwo tukinyitanira na wainaina wake nigetha akorwo agitumenyithia maria marakunuka mwena ucio na muno makiria aranjira ni agukorwo akiaraniria na ikaria mwena ucio iguru rigie rivoti ya BBI iria irakorirwo ikirekererio kana ikinegeranwo kwi mutongoria wa bururi muthenya wa ira imwe kwa imwe wainaina wake arie amwaro ni waku. Athengi muno Maina kihumo gagikwamukira na njira njega ni kaunti-ini ya Kirinyaga na muthenya wa muthi tukirugamite tauni-ini ya Kiruguya nitwekigeria gukeraniria na ikari gukirumirira ndumirikana riboti ira ikorwo ikiamukirwo ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta muthenya wa ira mari hamwe na mutongoria wake makia ODM Raila Odinga riboti ya BBI iria gikoretwo igire thafari ya gukigeria gukinyitithania muingi na ikiri na maundu maria mendekithitio Maina kihumo ikiri na icunjĩ icio cikiendekithitio na muthenya wa umuthi nicio ndirenda tukorwo tugikiaraniria na ikari ya kaunti ya Kiruguya makiuge ng'ombe ni irarehirwo na ni rundito turia mubunge wa kuria Ken Kanini kegaikorwa gikiuga ni irarehirwo na ni rundito ithuĩ tukwenda tukue niki turona gikiega na niki turona gitari kiega hi tungikua na tondu ng'ombe ni itu ithuothe ngwenda muingi wa kaunti ya Kirinyaga ugikorwo gikiheana mawoni mao muthenya wa muthi ndera kunyitanira na aikari uguka u baba witu niguo tugikorwo tugikiaraniria ukwambia na maritwa maku hiyo tutariria hihi kuma riboti ino ya BBI niki gigukenetie niki urona kingiruto na niki urona kiagire gukorwo gikiongererwo. Okay, kiuri kiu giaku ni kiega muno mutongoria ni gitako kirugumi no undu ucio uranjuria wa BBI ri ni ndirona Wanjiku ni arabinyirirwo ni tondu twagea na cia twarikia kunyita userikali wa ukatusi ni turona twakoretwo na senator nominated councillor na maseneta acio mena PA mao na mena maobisi mao kwa ni ndeka mathuma BBI no ati gutwikira Wanjiku ongererwo ite ingiri ngona ibunde eno ne nogu eno gete bio tondu agikorwo ni raremwa ni gukua ndigiri eno ya kira ya maseneta na women rep we na nominated nuona Wanjiku ni ekugura mutu 500 mweshimiwa ona riro nginjira we ubana ta muthuri uraruthia kaundu kau kwa ni no njugire atiriri keniyo president witu Uhuru Muigai Kenyatta ni ukwanja dokrete tha 11 kumuthura tathura kuthuraku ni aruthie kira kitu magutwike atiriri ni sawa BBI igekuo no BBI no tuongerera Wanjiku murigo ungi wa ite cia andu mangiri Wanjiku ndukuona ni egukua ni ng'aragu tondu ni ekugura mutu 500 na wira gutire ibarua gutire nwanyita no nengwenda werewe tu ni ndirugo gombana ta mundu aro ambano ta mundu muikari wa Kiruguya town ona undu ucio ni roro pio ini tutemakinyukira thikiu kia kutuika ati ite icio nyingi uguo undu ucio reka 2037. Thank you muno baba itu tuiko tukirania na muthuri ugikuhiriria oroha tuiko tukirania nawe na njira ya naihenya niki gigukenetie niki gikurakarite niki kiageire kurutwo niki kiageire gwikirwo niki kiageire guikara riboti ino ya BBI kuringana na utauku uria uri naguo kwa ihinda riri ukonjena marito mako. Thank you muno amarito makwa njitagwo Joel Magondu ni ndi muikari na muhuri wa biashara Kiruguya. Kindu kia mbere meciria makwa thiini wa BBI ndireciiragia BBI ni ya kugeria kuhuthiria mukenya murigo no kuringana na ripoti iria irarehiro iria iragurirwo muthenya wa ira ironeka ndinahota ku address maundu macio tondu mukenya arendaga anyihanyihirio uhoro wa garama ya muturire na riu handu ha BBI ku address maundu macio ndirona nikuo irongereire mukenya murigo makiria na koguo ngona ndiri na undu unguteithia Wanjiku wa kawaida tiga no aria mekuria rugongo Wanjiku wa kawaida gutire handu arateithika ugira BBI ni ya kunyitithania Kenya no arora in the whole report gutire kindu urona gikire gya kunyitithania wa Kenya muno makiria kira kironeka ta gya kunyitithania wa Kenya ni iteithia irongereirwo hala cia prime minister na deputy yake no icio ni ite ithatu na Kenya twina andu makiria ma milioni 50 twina kabira makiria ma 42 koguo tungiuga ona ite ici heo o kabira tutingiota gukinyaniria kabira ciothe ikocie thiini wa thirikari koguo ngwenda kuga ati BBI idea yari njega no kira turonire gitingiteithia mu Kenya
koguo niĩ mwena wakwa ingiuga BBI ti njega as far as maũndũ marĩa mararĩ ma bata ma gũteithia Wanjikũ matirĩ na adreso harĩ ni BBI ti njega. Thengi mũno mbeũ njĩthĩ ũmwe tũgĩkorwo tũkĩaranĩria nake aya nĩo maragĩkorirwo nĩ megũgĩkorwo magĩkĩhutio maũndũ-inĩ megiĩ biacara nĩ mũgũkorwo mũkĩambĩrĩria biacara mũtigwĩtio igoti na nĩ mũgũkorwo mũgĩsupportwo wega hihi we mawoni maku nĩ marĩkũ? Amarĩta njĩtwo Francis Mithamo mũikari wa Kĩrũgũya nĩ ngenete mũno nĩ BBI no guo ĩrathomirwe na nĩ tũrona mbeũ njĩthĩ nĩ tũrũthĩtio na kaũndũ no ithuĩ tũ mbeũ njĩthĩ ithuĩ no tũrie mũtongoria wa bũrũri eke kaũndũ kamwe ambe akorwo kũgĩa na andũ ma kũthomithia kĩndũ gĩtwo civic education nĩ tondũ ona hĩndĩ ĩyo ingĩ 2010 twareterwo katiba tũtianahota gũtaũrĩra ũrĩa ihuana ithuothe ti andũ othe mangĩhota gũtaũrĩrwo ko ni pengere imwe njega na imwe tũtoĩ nĩ atĩ iruga nĩ tondũ andũ othe mathomeru mawatho rĩu no tũhoe na gĩtĩo kũ mũtongoria wa bũrũri athure andũ arĩa mekũthomithia youth ipengero iria njega piũ nĩ iria njũru nĩkĩo tũmenye iria tũkũrutĩrwa nĩ iria tũgũtigĩrwa kĩu nĩkĩo ndĩngĩhoya mũtongoria wa bũrũri bwana ta mbeũ njĩthĩ niĩ. Thengi mũno Maina Kĩhumo macio nĩ mawoni ma aikari ya mwena na no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria nao tũtanagĩkĩra mwena ũrĩa ũngĩ tũgũgĩkorwo tũgĩkĩaranĩria nao hihi tũigue mawoni mao marĩa maragĩkorwo magĩkiuga kwa ihinda rĩrĩ amwe magĩkiuga kwĩna maũndũ makĩgĩire gũgĩkorwo magĩgĩtigwo kwĩna mangĩ makĩgĩire gũgĩkorwo magĩkĩrutwo amwe makiuga gũkĩrĩ na mũrigo ũrĩa ũkĩrĩ ho na ngakĩhoka atĩ maũndũ maya mothe no megũgĩkorwo magĩkĩrorwo na njĩra njega nĩ hihi Wanjikũ tondũ nĩwe BBI ĩno ĩrorete na nĩwe yagĩire gũkorwo ĩgĩbacĩra agakorwo agĩtigwo arĩ handũ hega ndakanagĩtigwo handũ hena mũrigo na tondũ mũtongoria wa bũrũri arĩ na itanya rĩa kũnyitithania mũingĩ wothe wa Kenya na gũtiga atĩ kana gũgatiga atĩ gũkĩrĩ na maũndũ mega marĩa agagĩkorwo agĩgĩtiga thutha-inĩ hihi BBI ĩno ĩgĩkorwo ĩgĩkĩrora maũndũ macio mothe ũcio nĩguo woni wa aikari a Kĩrũgũya gũkũ nĩ Kĩrĩnyaga kaunti na kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie kũrĩ we Maina Kĩhumo. Thangi mũno makĩria Wainaina wa Kĩarie nĩ tondũ gũkorwo ũkĩaranĩria na aikari a mwena ũcio nĩ wega tũkorwo tũkĩhungura mĩena ĩtiganĩte tũkĩmenya mawoni ma Wanjikũ nĩ marĩkũ na mwanake wa ngeni hau oiga nĩ tũthomithio nĩgetha tũkĩmĩmenye tũmenye kũrĩa kwega na kũrĩa kũũru na ũguo nĩguo tũgũkorwo tũgĩka gũkũ gwa Kameme TV tũrĩkoragwo twĩna athathaũri a maũndũ matiganĩte mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma watho ũndũ ũmwe na ateti nĩgetha magagĩikia mũhwa wao na nĩgetha tũgĩe na wandandũku makĩria wĩgiĩ nĩkĩ gĩkĩ gĩthĩinĩ wa riboti ĩno ya BBI. Kwa ihinda rĩrĩ tũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombasa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Ndegwa wa Gathũngũ nake ndĩrona ekũrĩa igoti-inĩ Aisha Jumwa mũmbunge wa mwena ũcio nĩ erĩgĩrĩire gũkorwo agĩkinyio igoti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũndũ ũmwe na mũrangĩri wake na thitango cia ũragani na tũgũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe mwena ũcio nĩgetha Aisha mũndũ ũgwĩtwo Ndegwa wa Gathũngũ akorwo agĩtũmenyithia kana mũmbunge ũyũ nĩ arĩkĩtie gũkorwo agĩkinya hihi igoti-inĩ kana hihi nĩ athimirwo kana ena ũkinyanĩru wa meciria tondũ ngwĩciria hau nĩho twatigĩrĩire Ndegwa mwaro-inĩ waku inĩ kũrĩa twetereire Aisha Jumwa akorwo akĩrũgama igoti-inĩ rĩa High Court gũkũ Mombasa nĩguo akorwo agĩthomerwo thitango marĩ na mũrangĩri wake nĩwe Geoffrey Otieno na ta ũguo ũrona mbica-inĩ ciaku nĩ atĩ nĩ hingo marakinya nĩ acio marageithania na mawakiri ao nĩguo hihi makorwo rĩu makĩingĩra thĩinĩ wa igoti rĩrĩa rĩgũkorwo rĩgĩtongorio nĩ Justice Njoki Mwangi na nĩ tũĩ atĩ twarĩ aha mũthenya wa Jumatatũ kũrĩa igoti rĩrĩ rĩathanire atĩ erĩ aya matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩoya thitango kana magĩthomerwo thitango ciao kuona matiakoretwo mathũrimĩtwo kana marĩ na marũa ma ndagĩtarĩ makuonania marĩ na ũgima wega wa hakiri na ũguo hihi kahinda-inĩ gaka tũrehoka atĩ nĩ makoretwo makinyanĩirie gũkorwo monete ndagĩtarĩ na hihi mena riboti ya ndagĩtarĩ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtabanio thĩinĩ wa igoti nĩguo hihi makorwo hihi magĩthomerwo thitango ũngĩkorwo marũa ma ndagĩtarĩ marauga marĩ na ũgima mwega wa hakiri na ũguo nĩtũkũririkana atĩ erĩ aya marehetwo thĩinĩ wa igoti rĩrĩ kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mwanake ũmwe mwena wa Malindi kũrĩa ahũrirwo rithathi na gũkua hĩndĩ ya campaign cia gĩthurano kĩnini kĩa wodi ya Ganda kũrĩa mwena wa Malindi hĩndĩ ya campaign icio nĩo gũtuĩkaga erĩ aya nĩ makuruhanirio na gĩkuũ kĩa ũcio wĩtagwo Gumbao Njiro ũrĩa wakuire hĩndĩ ya nditimũrano ũyũ na ũguo nĩtũgũkorwo tũkĩigua kana tũgĩthikĩrĩria mwerekera wa igoti hihi kana nĩ megũthomerwo thitango hihi marũa ma ndagĩtarĩ korwo nĩ marathire kwĩ ndagĩtarĩ hihi ndagĩtarĩ araheanire riboti ihana atĩa hihi nĩ araheanire rũtha erĩ aya makorwo makĩoya thitango ici koguo maya nĩ mamwe ma maũndũ marĩa
tugukorwo tugithikiriria na uhoro uyu wa Aisha Jumwa gukorwo akireho igoti-ini kana gukinywo igoti-ini ni urehete wari mwari kuona aria mamunyitaga mbaru ni marauga ati ni kuonerwo aronerwo kiuteti na angi aria marauga ati kihoto no nginyagia gikorwo gigithingatwo na ta uguo wona muhuri wa mbica akuonia ni ati Aisha Jumwa ni arikia kuingira igoti-ini na hihi Justice Njoki Mwangi ni gukorwo agikinya thiini wa igoti riri na niguo hihi cira ukorwo ukiambiriria na korwo no njitikirie ndagika imwe muhuri wa mbica akorwo agituonia uria kuhana kuria igoti-ini ni ngwenda tukorwo tukiona mbica aha ni igoti-ini ni murango-ini ni ngwenda muhuri wa mbica akorwo akionia mwiroreri wa Kameme TV uria igoti rirahana na ni ukuona ni ati andu ni mehaririirie kuri na andu aingi amwe aria mamunyitaga mbaru ni marikitie gwikinya na niguo hihi tukorwo tugithikiriria thitango icio koguo urona ni igoti-ini andu ni mekinyitie eri acio ni marikitie gukinya na hihi riu kiria twetereire ni ati Justice Njoki Mwangi egukorwo akiingira thiini wa igoti riri na niguo hihi eri aya makorwo makihingurirwo kana magithomerwo thitango cia njoragano maya no mamwe ma maundu maria marathie na mbere thiini wa kaunti ya Mombatha na tuguthie na mbere na kwira mwiroreri wa Kameme TV uria maundu maregariura na kuma kaunti no ya Mombatha ritwa riakwa ni Ndego wa Gathungu Njoki Mwaro kuri we wiku studio egyo Ndego wa Gathungu no tuguthie na mbere na kurumanira na riboti iyo we mwena ucio ni gukorwo gitoithiraniria makiria ni tondu kihoto kiragwo kiunaga utamugete na gutikiri mundu utakeirwo gukorwo akigererio gacira karia kagiriire nigetha o mundu akorwo agithingatithirio kihoto giake rira tukorwo tugithie kuria kaunti-ini ya Naikuru na kwina riboti ya kieha ni tondu wa ng'ombe wa Maina aratumenyithia ati Shivo kana muingi wa gicigo kiu ni uracakaya kuria mwena wa Lanet Umoja kuria gicigo kia ubunge kia Bahati thutha wa Sifo wao no uria uikaine gukorwo ta ithe wa kana the tweeting chief arakorirwo akihuruka mothe wa ira akiamukira urigitani thibitari-ini munene mwena ucio wa Naikuru na Sifo ukoretwo ekuranite na njira nene thutha wa gukorwo akiingirira maundu ma social media gukorwo agitungatira muingi wa gicigo kiu wa ng'ombe wa Maina ngunegereria mwaro nigetha utumithio maundu maikarite mwena ucio ni njoi ni riboti ya kieha na ni undu ringite ni igutha inene kuria ikaria mwena ucio Thangi muno Maina kihumo na turagukire mwoko mukuma itu kana area ya Lanet Umoja guku ni gicigo bunge kia Bahati county ya Naikuru na kore muthenya wa ira ndeto yake hera korirwe gicuka igemaine na gikuo kia mundu gwitwo senior chief Kariuki na chief Kariuki ni mundu ukuritwo uikaine muno to muci onginyagia jawa bururi-ini na jawa bururi kumana na uhoti wake gukorwo akirehe muingi orondo muno uhoti wake gukorwo agituma ndumiriri kuhitukira nenda cia kiriu na kuria kinyite nginya gutafanio gukuheo ritwa ria gwitwo tweeting chief kuringana na uhoti wake gutigirira ati thengi ya muingi gukorwo hiyo ta nginya na thimu cia kiriu cioka ukiamukira ndumiriri cia nenda-ini cia kiriu ni akoragwo agitigirira ati ni akorwo kana muingi no akorwo ukiamukira riboti na ndumiriri cia itura riake na maundu maria maragithi na mbere itura-ini niguo gutigirira ati urumwe thiini kana kuhurana na ciiko cia wikinae kurehe urumwe wa nduriri thiini wa itura riri no akorwo ukigacira no muthenya wa ira ni akorwo akihuruka na ihinda-ini ritikiria tu ngoro nginyitane na muingi wa itura riri Lanet wako ukimenyithia hihi uria ungiko ukiririkana Sifo kana uria uraririkana Sifo na uraririkana Sifo na njira iriku nigetha hihi kuna gukumahe kanyaga mucakaya undu mwe witu maundumirĩria macaka kuri family yake ni rakirwo ni ithe wa orondo mwe na ndungata ya bata ya bũrũri tukiambĩrĩria na muthuri ho kimenyithie ritwa riaku na hiyo kimenyithie we ukuririkana Sifo na kindu kiriku ni njitagwo Macangi itura riri Umoja tu Sifo ni ndiramakire muno ndahurirwo thimu ndero uria ndirerirwo ndauga no nginya thii nginya kuo hakikisha kana nima na ndiramenya ndirahurwo ni andu thimu makanjuria niguo Macangi ngamera niguo kuri no ni ndirathurirwo muno tondu arari muthuri mwega Sifo na tuteithagia hindi ya tuta no riu ni agitutiga tukiuga ni undu riu no ni twina macaka tugatuma pole kuri andu ao we kumwene ungiririkana ukurikana Sifo Kariuki na ndeto riku ndiramuririkana wega muno tondu hindi ya tuta ni atuteithagia muno tona ni ngua na nduthi haha wakinya riria mikora kuratuika i handu hana ni twamenyaga ukamenya ndukugera bara iyo ona no urare haria ukurara ukorwo wi safe asante sana gitikiria unginyitana na ungi nake akimenyithia ritwa ukimenyithia ritwa riaku na hihi ukurikana Sifo Kariuki na kindu kiriku urita muikari wa itura riri Lanet hamaritwo makwa njitagwo Simon Kimani nie hakwa Sifo twamenyanire tene muno ore mwarimu
Ntengofia twamenyanire nake tene muno mwarimu ndimukuite na boda ngamukua na nduthi hindi ria ndiraiguire riboti ati Chief Kariuki ni akua ni ndiramakire muno na ndiraigua kieha muno tondu ona ndirari area ya itora ria Aranet ndirari handu haraihu ria ndirahurirwo thimu ndiramaka muno. Chief Kariuki ni atuteithitie no horo wa Twitter ni atuteithagia nginya mundu aiywo kindu ta nguku mwanora ni atuteithagia muno. Koguo Chief Kariuki ni ndimwita ndungata tondu ni atungatite eta mwarimu agoka eta chifu ni aratukenagia muno tondu ni kuroka rege insecurity Twitter yake ni atuteithagia muno. No ndimuririkane muno na ni twina kieha muno. In fact ona ni ndirarigwo ni ati ngiuga na riu nyongerere undu ungi ndimere ati thino kweri turi ageni tondu Chief Kariuki ona no age gwitikia he undu ungiuka wage gwitikia nima ithuothe turi ageni bururi uyu na mundu agaikaraga akimenyaga hariirie akimenyaga ithui guku no kahinda tuhetwo ni tugathie Kiego gintana na mamu hakwa kimenyithia nake ritwa riake unjira tu yana ihenya ritwa riaku na hihi wi muikari wa Aranet wamenyire ciburi no niki giki ungikurikana Chief Kariuki naki njitagwo Eunice Kamau na nĩ njikarĩte gũkũ ta mĩaka 15 na cibũ niĩ ndamumenyire o rĩrĩa ambĩrĩirie wĩra wa cibũ na nĩ cibũ ũrutĩte wĩra wa hinya mũno tondũ nĩ arutĩte wĩra mũingĩ mũno gũkũ nginya akahũrana na mĩkora akorwo nĩ maũndũ mothe magĩũka gũkũ nĩ tũteithĩkaga tũhĩtũkĩire gwĩ cibũ tondũ ona tani kwĩ hĩndĩ atũtwarĩte tũkerute ngari na nĩ Chief Kariuki watwĩtĩte niĩ cibũ arahũragĩra mũthuri wakwa thimũ o kila hindi akorwe na kaundu na njikaraga haha umoja tu akihituka haha hwaini ri cibũ ndari atuhituka no nginya ngiakugeithirie ti mundu urari mwitei ni muthuri urari mwega ona twina kieha muno na tutiretikia no Ngai amuige handu hega ni tondu ni aronire ni kwagiriire nigetha muhurukie ni wira muritu arutite na Ngai ni endaga kindu kiega Ngai arogocwo utanathi utungata wake ta cibũ ukiringithania na ofisi ya cibũ ni ofisi ikoragwo na macira maingi mamwe magui utungata wake na wira wake wa gutuithania macira mario kuri tu hana atia hingo rari wathanini niĩ nĩ thiĩte gwa cibũ ũtungata-inĩ na nĩ ngorete ũtungata wake nĩ ũtungata wĩna ũtheri biũ ti ũtungata wa nduma tondũ nĩ mũĩ kũrĩ macibũ mũndũ atũragia cira ũtaratuo no gwa cibũ nĩ tũrathiaga na tũgateithĩka ti mũndũ ũratũherithagia na nĩkĩo nĩ tũraigua twĩna kĩeha mũno tondũ tũrahoya ona Ngai harĩa arathire Ngai amũtungate Yetikire ko ngitanira no ngihana kyo kimenyithia ritwa riake na hihi no ria ndeto kire kwa kirikana na Chief Kariuki na kyo gikuhiria tu ha ukenjira ritwa riaku ukijira ritwa riaku na niki giki kia mwanya ko kirikana kyo Chief Kariuki ama ritwa jitagwo Robert Kariuki ande murutu wa biashara ha umoja tu na riu karikirari in fact turetanaga ngarana ai murata wako muno o muthenya ndu turacemanagia waikara tukari horo wa security horo wa biashara na nitumakite muno tondu hindi ndahurira thimu ni murata wako gaitagwo Kamau ndagitari wa Aranet orahurire thimu ndi thabarira akinjira uria gwaikara turamakire muno tondu ni muthenya wa iyo ukinyata ndi ndonire ngari yake ikihituka ngikirigwo kaimbu cibũ muthi atanathi cerehe no ndiakimenyeka no akina ngari yake no tugikirigwo ni ati gwagithie tondu ire ni twakinyite report ati ni arike kweha niki kia monyo kurikana cibũ na kio wa mbere kindu gitagwo tweeting ya tuteithirie muno guku kundu undu igi security na to security na maundu maingi muno mwanora ng'ombe yora how anything igi happen ni atuteithagia muno na to tweeting ona maundu mangi maingi muno ma community turakoretwo tukinyitanira muno nake na maundu makoo magithio wega mwirore thiwa Kameme TV ungijire kongo ngitiri hahi na munini wa cibũ wa itura riria korwo akindariria ritwa riaku na hihi Senior Chief Kariuki ni hiya akiri munene waku kiwira ukimutariria ta munene wa wira kana wira-ini arari muthuri hana ta ndungate hana atia hihi na njira na ihenya thengiũ nĩ ũndũ wa kanya gaka njĩtagwo Jemima
itura riakwa nĩ rĩrĩa nĩ njirani ya rĩrĩ. Chief Kariuki ararĩ my mentor, ararĩ senior chief, aretagwo senior chief actually, ararĩ mentor kwa sababu nĩ aramentaga andũ marĩ othe. Nyambe njuge ngĩũka gũtonya wĩra ũyũ rĩ, nĩwe wanjĩrire kwĩna vacancy na ngĩ-apply na Ngai akĩndeithia ngĩona wĩra. Makĩria ya mau rĩ, ndarĩkia gũtonya ndandĩkirie guoko nĩ atuĩkire wa kũnyonagia njĩra ũrĩa batiĩ gũkinyũkia makinya thĩinĩ wa wĩra ũyũ, na nĩ aramenete mũno corruption. So as my mentor nĩ ndĩratĩkaga mũno caution ngĩgeria kũmũbuata kwa sababu alikuwa hatolerate corruption. Number 2 nĩ aramenyaga gũsource ũteithio kuma na nginya nanja, nĩ tondũ ona nĩ maĩ magũkũ makoragwo me magĩko, no nĩ ahotire kwaria na donors na magĩhota gũtũhe ndoo iria twĩtaga filters iria ithambagia maĩ maya ona mena gĩko kĩrĩkũ ona mena germs irĩkũ magathera na magatuĩka ma kũnyuĩka me maĩ matheru na mĩrimũ ya nda gũkũ nĩ yanyihanyihire. Number 2 nĩ arahotete kũhũrana na crime, bangi, ũhoro wa mĩkora, icio ciothe nĩ arahotete kũhũrana nacio nĩ tondũ nĩ arahotaga gũ coordinate na security agencies arĩa angĩ na ũhoro ũcio ũgatuĩka wa gũkamilika. Ũhoro wa namba 3 nĩ atĩ nĩ arahotaga ku network na andũ a level yothe regardless of your status in the society, nĩ arahotaga kũnyitanĩra nao. Ũguo ararĩ mũndũ mwega na nĩ makĩtio nĩ gĩkuũ gĩake na ndiramenya ũrĩa ingĩhota kuga nĩ tondũ ararĩ mũndũ mwega, ararĩ mũrata wa hakuhĩ, ararĩ thimbo ya hakuhĩ ĩrĩa mũndũ augaga nĩwe ũhotaga kũgũthanyũka. Na rabirambi ciakwa kwĩ family, kwĩ mũtumia wake, kwĩ macibũ marĩa mangĩ nĩ tũmakĩte na Ngai ahurũkie ngoro yake. Thank you. Mwiroreri wa Kameme TV ni Chifu wa munini wa Chifu wa itura riri mwena wa Aranet rondo mwena mwingi wa Aranet moja ugitariria gieha gia kuro ni ndungata kana muruti wa wira wa thirikari uria rutĩire kuruta wira tu atekurora ofici ya kana atekurora kirauni indi ari no tungata na ngoro yo tungata ya gutungatira mwingi na gutigira ni akogecenjia maikire ya maundu ndumwe na maundu mathina maitura no akigwa kigweto horo ingi maina na horo wa kurehe ndo cia guthambia mai ni mwa project iria kana tabarĩra iria Chifu Kariuki akoretwo akirehe thiini wa itura riri na muthia ta ciumia ithatu irikitie guthina twakoretwo tukiaranĩria nake na thimu ta ciumia ithatu thiru na mubango ria akoretwo agitabaria kana agibanga gukorwo akiurutithia na mbere na uheani wa internet thiini wa itura riri au moja na kuria akoretwo akimenyithia ati nenda gutigira ati ni acenjia ofici ya Chifu indi na kuria kionekana iri ofici tu ya gukorwo gitoro macira ma migunda macira ma ngui indi ni ofici ingikorwo ngithikinya hali na machine yaku ya laptop na ukorwo kiruta wira waku na ukihuthira internet indi tigutura andu metigirite ofici ya Chifu na kumena tari ofici ya ngui indi ko ni ofici ingirehe kihonia kia mathina maria maragomera muingi Matuura-Ini no tukiuge atia wagai ndurutagwo mahitia arokihurũka uhoro mundu gwitwo Senior Chief Kariuki macina mugukinya ihinda-ini riri kuma kaunti ino ya Naikuru korwo ngigucokia muno rongi wa studio kuri mundu gwitwo Maina Kihumo andu ni hamuri wa kwambisha mundu gwitwo Kigotho wa Mwangi ritwa ria kongetwo wa ng'ombe wa Maina kuriwe Maina wa Kihumo egio muno makiria wa ng'ombe wa Maina twagatuma ndũmĩrĩri citũ cia macakaya nĩ igũtha inene mũno makĩria nona ithuĩ toguo wa ng'ombe akiuga gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngiuga gũtirĩ ũndũ tũngiuga nĩ arutĩte wĩra mwega naguo wa Ngai ndarutagwo mahĩtia roma makwega kuraga nĩ ikereka rĩa kũrĩkĩrĩria tabarĩra na ngakĩona kũrĩ andũ aingĩ megũkoretwo makinyitanĩra na ithuĩ Pastor Kim nĩ mũrataguo kuma tene kũndũ mwacinaga nyoka na gũkũ ũguo harĩa tumanĩtie na mũthuri ũcio rĩ no tuika ni yakiona no njamba njĩthĩ we akĩriona megutho na kũngĩra ngĩkiona rĩ nĩguo nĩ haraihu nĩ ahunjagia wega na nĩ akoragwo na facts cia Biblia tikũhũhũtĩka koguo marĩa mothe ahunjagia nĩ maũndũ ma bata mũno na nĩ thomaga o kaũndũ angiuka nĩ aria we nĩ maũndũ maingĩ no iga atĩrĩrĩ nĩ tondũ wa Mwathani Jesũ Kristo rĩu tũtirĩ ehia na utinda mukiunanga magongona tukuvunja madhabahu ciabunjirwo tene mwiheaga mawira matari manyu ni marutirwo wira waku ni gwitikia nduri ngombo ona turakihunjirio haha ni mutungatiri kuria man push na kirauga atiriri andu aria makori me ukombo-ini ri mangienda guikara no mathie na no ni ungiona gacira ga kuma ukombo-ini ri no umie ukombo-ini na kwina ndumiriri njega ya andu gukorwo magitikira kuma ukombo-ini etiguo na kwa kuohwo ni ndini tutuanagire macira nituoheirwo Mwathani akiri gwitu ithuothe etiguo ye ukorwo wi mwena uyu kana mwena uyu gutiri ugakinya mbere yongi bata ni uthingu othe magakorwo mari hana niguo bata ni ngoro yaku na riathani nene ni wendo kabisa riu ri mundu gwitwo Riandashu ni Riandashu ino twire gani haha muthenya ungi Riandashu niwe ndagitari wa mo ri
ndarake tuwishire mwana wake happy birthday mundu gwitwo Kamotho aka Ndasho Junior happy birthday ena miaka 6 ni wega ni gakuri oro wega uguo gathiete gakendagwo ni ngai ona andu niguo na ria Ndasho gatie kiumo gatie oro na waiga bakareto oro ya Ndasho ria Ndasho Junior tago Kamotho kiuga ena miaka 6 na ithu tugakirithiria Kamotho waria Ndasho Kimotho waria Ndasho happy birthday na andu aingi muno ndirona makinyandikira na Facebook page yakwa mekuga mena birthday mundu wothe wina birthday happy birthday niguo othe makenerere na mundu amenye rucio rwake niguo rurathondekwo ni umuthi etiguo tu nini tuhoere mathi makurite oro wega no ari agi mari ujui hore ri niguo mamenye mathondeke rucio rwao etiguo tukirikiririe na he mundu wangenia hena njaheheria ka microphone kauma na thina mundu gwetwo Jomodia anjira hi kaheka microphone gataroka wega na uguo nie kawega tondu no fundi wa mitambo ni fundi wa mitambo nie kawega ni guthikiriria ona inyu muma na tafarira njega na muno nie kiria nguona ni ende BBI ri andu manengererio maithomere nitiguo neke mamenye tondu ri andu aingi ri maramenereria kindu matoi andu aingi marenda kindu matoi noguo ri uri urathura no uri urenda reke maigirirwo metha-ini devote yuke yothe wirwo twagutunya gike twakuhe giki mundu etikirari akiriwe wina kura ona njugaga atiriri a very good example ni kaba menye kihumo gukira njirwo uhoro wa kihumo tondu mundu no oke na njira igiri akenda gukwendia kana gukumenithia no ingimenya matua makwa na guguthikiriria koguo ni wega gwithomera etiguo hau ni hega muno makiria nginya tomorrow mothe dinaigwa gutheka ni undu wa Shifo the tweeting chief ni twahoro igutha hau akoretwo agitweet kuma 2011 actually yani urona mundu uroka maundu ma digital akamwerera na makayukio ungumania horo wigie woici horo wigie bara cigathira thiini wa itura na gukwiragwo atiriri mundu ni andike rugano rwake hindi ya rimwe true mundu ni yandikire rugano rwake hindi iria emoyo na muno kiria kinene gia bata ni kwinyitithania na Ngai tondu no ngwiyendithiririe muno na ngukenagie njikirite gitonyo ta giki nigetha ukiuga uria muiritu hadafu no ngoro-ini yakwa njikagio kou tuigagwe mwena Lucifer ati wandakaga wimwenda uria no umuthi urite umuthi gutigiko muthenya wa kuhunjia umuthi mami witu ri my mother in love ekuria mwena wa Raneti etagwo mama Shukuri akenete muno muthi acio muthi no ari njikia kindu ona ni njui ni ratumia ri atatu kaide muonie nginyagia muthenya wa rucio mwiroreri tugacokia ngatho ni ndu wa kunyitanira na ithuĩ Kameme TV muthingi wa ruriri na oguo kihumo auga ati mundu ni yandikagire rugano rwake muoyo na muno ni kuiguithania na Ngai na wendo nirio riathani iria inene nginyagia rucio njitawa gicigo Kariuki kuma county ya Nyandarua ndero tugage ni mwathi turia togu in the mighty name of Jesus amen ni twagarura riu chapter riu ni twatonga na niguo ni uhoro wigie kumbura na kwegwatira maina kihumo mucera wa bare ya mutai mari kamere mawathani ni ndi wa Mwangi nake maina ni awa tonjo ni twatonga in Jesus name bye bye